turoka mbere yaku ni kiroko kingi turoka gukwira no agereire kugocwo na ningi gukumagio ni turauga gutire ngai ungi tiga we Murungu mwega gutiri ungi tuguthathaia tiga we Jehova mwega ni turauga gutiri ungi munene tiga we Jehova mwega uri kiambiririo na kirikiro thiini wa uturo witu Murungu mwega ni turauga ni tugukwenda na tukwambararie kiroko kiega Baba nturoka gucokia ngatho itiganite mahinda mega ma kiroko tukenda gucokia ngatho ni undu wa mahinda maya warikia gutukinyia haha ugatutua matigari ma muthenya wa umuthi na watuika wa gutwamurania na gikuo Jehova ni twacokia ngatho na twagutia ni turacokia ngatho ni gutuhe kanya gaka gaguka kuigwa kiugo giaku ona gukwambararia Jehova mwega ntucoketie ngatho turacokia ngatho ni hinya witu wa mwiri ugatuhe hinya wa mwiri ona kiheo kia muoyo nikyo turugamite mbere yaku tugikwira ni thank you Jehova mwega ni turagucokeria ngatho ni undu wa gutuiga bururi uyu witu wa Kenya tugacokia ngatho kiroko kiega ni tucoketie ngatho ni gututua matigari maku Jehova mwega
Baba mwega nĩtũragĩũka mbere yaku tũkĩenda kwĩhera mehia maitũ, nĩtũkũhera mehia maitũ ithuĩ ene Jehova, tũkahera mehia ma atongoria aitũ a bũrũri ona kanitha Jehova, Baba tũkahera mehia ma ciana citũ, nĩkĩo Mwathani tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Nĩgetha Mwathani tũgĩkũrehera matega maitũ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ, mahinda mega ma ũmũthĩ, ũtuĩke wa gũtũigua Mũrungu mwega, nĩtũcoketie ngatho. Tũohere mehia maitũ tondũ tũngiuga tũtirĩhia Mwathani nĩ kũhenania tũkũhenania. Nĩtwĩhĩtie tũgĩka, nĩtwĩhĩtie tũkĩaria ona tũkĩona, ona tũkĩigua Mũrungu mwega. Tũohere Mwathani atũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka kĩgongo-inĩ gĩaku gĩtheru Mũrungu mwega. Nĩtwacokia ngatho na twagũtĩĩa. Mahinda mega Mwathani nĩtũrarehe makaya maitũ ona kũrĩ we Mwathani kĩroko kĩega, tũkaririkana bũrũri witũ mahinda maya Jehova, tũkaririkana president witũ William Ruto, tũkaririkana mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua Jehova, tũkauga we nĩwe ũheanaga ũthamaki Jehova, tuĩka wa kũmaririkana na wa kũmeka wega. Tũkaririkana cabinet yothe Ngai, ona ũtongoria ũrĩa kinya ũtongoria ũrĩa mũnini wa bũrũri witũ Jehova mwega, tũkamaiga moko-inĩ maku, tũkauga we nĩwe wĩthuragĩra arĩa kwenda kwa mahinda Jehova. Mahinda maya nĩ ũheanĩte o, reka tũmatĩe na tũmahoere Jehova mwega. Nĩtũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai, nĩ ũheanĩte sector mwanya mwanya Jehova, nĩtũregathĩra na tũgagũcokeria ngatho. Tũkatũhe sector ya gĩthomo Jehova, tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arutani aitũ Jehova, arĩa makoragwo na wĩra mũnene Mwathani wa gũtũthomithĩria ciana citũ. Marathimage no mekage wega Mwathani, ndũkanariganĩrwo nĩo. Rĩrĩa magwĩharĩria Mwathani gũthiĩ irathi maheage ũgĩ Jehova. Nĩtũraririkanwo na ciana citũ iria i macukuru-inĩ macio Ngai, nĩ mahinda Mwathani kwĩna system njerũ Jehova ya CBC Ngai, tũkahoya wĩyonerie kuo sector-inĩ ya gĩthomo Ngai, na confusion yothe Mwathani ũngĩtuĩka wa kũmĩkiria. Nĩtũcoketie ngatho na gũtũga kwambararia. Nĩtũraririkana na wiki ĩno Mwathani tũkwambĩrĩria, nĩtũgũkorwo Mwathani ciana citũ ikĩingĩra cukuru itiganĩte, the junior secondary Mwathani, ona form 1 Jehova tũrĩ nao Mwathani, na nĩ ciana citũ tũrathimĩte nacio. Mwathani reke Mwathani mahinda maya maritũ Ngai ndũkanareke matuĩke maithori. Heana kĩrĩa kĩrabatarĩkana kũrĩ aciari aya Jehova, heana mbeca, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ marabatarĩkana Ngai, na rĩrĩa tũkaigua ciana citũ nĩ icokete macukuru Ngai, no tũkauga nĩ tũkuonete. Mwathani nĩ gũgũkorwo tũkĩhũthĩrwo ngari itiganĩte gũthiĩ kũndũ na kũndũ Jehova tũgĩcokia ciana citũ. Nĩtũrahoya Mwathani wega waku tũigane. Accident nĩcio twaregana nacio mahinda maya, tũkauga Mwathani ũmenyerere ciana citũ ona aciari aitũ Ngai. Baba thĩinĩ wa bũrũri witũ kwĩna sector ya health, tũkaririkana ndagĩtarĩ aitũ ona nurses aitũ, nĩ andũ marutaga mawĩra ma hinya ona me magigi Jehova, no we nĩwe mũheani wa thayũ, we nĩwe mũheani wa kĩrĩra kĩa ma Jehova. Rĩrĩa makũruta wĩra ũcio Ngai, tuĩkaga wa kũmaririkana, tuĩkaga wa kũmeka wega. Tũkaririkana thĩinĩ wa sector ĩyo kwĩna andũ marwarĩte, kwĩna andũ mena ndwari nene Jehova, ona kwĩna angĩ mena ndwari nini Jehova, tũkamenya macio mothe nĩ marabatarĩkana mbia Ngai, nĩ kũrabataranio ndawa Ngai, tuĩka wa kũheana Jehova mwega. Nĩtũcoketie ngatho tondũ wĩ Ngai. Gũkĩrĩ na sector nyingĩ Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ cia agriculture, livestock ona nyingĩ Mwathani tũkaciga moko-inĩ maku thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani tuĩka wa gwĩtongoreria arĩa mamũrĩirwo kuo, tũkaregana na ũhoro wa corruption nĩgetha andũ aku Mwathani matuĩke a gũkinyĩrĩrwo nĩ service iria ciagĩrĩire. Ũkĩrĩ Ngai mwega na ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Baba mwega nĩtũrarehe ikaya rĩa family Jehova, tũkaneana family citũ moko-inĩ maku. Nĩtũĩ Mwathani family ĩngĩrũngama kanitha nĩ ũrũngamĩte, ona bũrũri nĩ ũrũngamĩte. Ũkĩrĩ na thũ nyingĩ cia family Ngai, kwĩna thũ cia ndigano Ngai, kwĩna thũ cia njũragano Jehova, ona rũmena rũnene Ngai, nĩcio tũraregana nacio kĩroko kĩega. Tuĩkaga gũtũrũgamĩria mĩciĩ itũ, tũrũgamĩria athuri aitũ ona atumia aitũ ona ciana citũ. Reke thĩinĩ wa family itũ Mwathani gĩkorwo nĩkĩo kĩgongona kĩa mbere Jehova. Tũgĩũka Mwathani tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku tũgokaga twĩna thayũ. Ũkĩrĩ Ngai mwega tondũ nĩ ũtũrathimĩire family-inĩ citũ Ngai. Nĩtũgũcokeirie ngatho na tũgagũtĩĩa. Baba nĩtũroka mbere yaku tũkĩenda kũririkana kanitha waku mũtheru, tũkaririkana kanitha wothe kũrĩa rĩĩtwa rĩaku rĩhoyagwo, tũkauga Mwathani ũtuĩke wa kwĩyonania kuo. Ũkĩrĩ thĩinĩ wa kanitha ndungata ciamũrĩtwo irute wĩra waku, tũkamaneana moko-inĩ maku Jehova kĩroko kĩega, maitĩrĩrie maguta oro rĩngĩ Ngai na matuĩke a kũgĩa na ũgĩ ũngĩ mwerũ Ngai. Makĩarĩria ndungata ciaku magĩserve ndungata ciaku Ngai, korwo hamwe nao Mwathani. Mahe gwĩtĩkĩrĩka, maninĩre guoya, maninĩre Mwathani maũndũ marĩa mokaga njĩra-inĩ cia ũtongoria Ngai. Nĩtũrakĩiga kanitha witũ wa presbytery mbere yaku Ngai,
o kuma ofici ĩrĩa nene kinya ofici ĩrĩa nini, tukaririkana kanitha witũ wa Karatina. Jehova Baba, ona mahinda maya Mwathani nĩtũcoketie ngatho nĩ gũtũhe ndungata yaku Mwathani ya rita rĩrĩ Ngai Reverend Wilson. Baba, tukauga wĩ Ngai wa mwanya hamwe na family yake. Nĩtũngĩhoya wega waku maigane thĩinĩ wa parish ĩno Ngai. Mwathani gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma Mwathani ũmũrehe thĩinĩ wa parish ĩno kĩrakinyanĩra. Mũrungu mwega, nĩtũcoketie ngatho nĩtũĩ nĩ parish ingĩ itarĩ Mwathani kinya na ndungata cia kũmarĩithia Ngai, no ithuĩ nĩ ũtũhete mahinda maya mega. Twacokia ngatho na twagũtĩĩa. Turirikanire elders a kanitha witũ Ngai, nĩ andũ marutaga wĩra Mwathani mũritũ Ngai, wĩra wa gũtongoria members tu wĩra mũhũthũ Jehova. Rĩrĩa Mwathani ngoro ciao ciainama Mwathani ũkamarĩria Ngai. Rĩrĩa Mwathani maga ũkamahe Mwathani. Rĩrĩa manyihanyihirwo nĩ ũũgĩ Mwathani ũkamohĩgia Jehova mwega. Baba, tũtingĩriganĩrwo nĩ kũririkana deacons arĩa nao marutaga wĩra mũritũ Ngai, tuĩka wa kũmambararia na wa kũmeka wega. Maheage thayũ nĩgetha thayũ ũcio Mwathani marĩkoragwo naguo makahota kũikũrũkia thĩinĩ wa district itiganĩte Ngai. Nĩtũracokia ngatho na tũgagũtĩĩa mahinda mega. Nĩtũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa kanitha. Baba, tũgakĩhoya nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩaku Mwathani. Tũkahoya Mwathani nĩtũngĩhoya kĩgongona gĩaku gĩcokie riri Ngai. Mwathani, rĩrĩa Mwathani twoka tũnyotete tũkanyotorwo nĩwe. Rĩrĩa twoka tũrwarĩte Mwathani reke tũkahona Mwathani. Rĩrĩa twarora kĩgongona reke maũndũ marĩa mothe twĩrĩgĩrĩire Mwathani makahinga. Mũrungu mwega, nĩtũcoketie ngatho tondũ wĩ Ngai. Nĩtũrakĩririkana district itiganĩte Mwathani. Tukahoya Mwathani nĩ ihinda Mwathani rĩritũ rĩa district. Tukahoya Mwathani ũngĩrarumũra ndungata ciaku, ĩkĩra andũ aku hinya Mwathani na mende fellowship Ngai mwega. Nĩtũrahoya Mwathani na tukauga Mwathani tũragwĩta kuo Mwathani nĩgetha fellowship igĩe na ũhoro wa kũrurumũkio nĩwe Mwathani mwega. Nĩtũcoketie ngatho tondũ wĩ Ngai. Baba, nĩtũkũririkana nĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ arĩa Mwathani makũruta wĩra, kũrĩ andũ makũina Mwathani, nĩ kũrĩ andũ magũthoma ithoma Ngai, nĩ kũrĩ Mwathani ũgũtũhunjĩria Ngai. Marĩa mothe magũkorwo makĩrutwo Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩtwamahoera na twamahoera thayũ waku ũmaigane Jehova. Mwathani, tũngĩhoya Mwathani kĩambĩrĩria kĩega na gĩtagatĩ Mwathani. Mwathani, tũkiuma nyũmba ĩno yaku Mwathani, reke Mwathani ũkorwo iguĩte makaya maitũ Mũrungu mwega. Twacokia ngatho na twakwambararia kĩroko kĩega. Nĩtũcoketie ngatho tondũ wĩ Ngai. Nĩtũrakĩhoya nĩ ũndũ wa wiki ĩno ĩrambĩrĩria, nĩtũngĩhoya wega waku tũigane maũndũ-inĩ maitũ mothe. Biacara-inĩ citũ, nĩtũĩ nĩ kanitha wa taũni Mwathani, kwĩna andũ a biacara ingĩ Ngai. Nĩ hĩndĩ Mwathani tũrauga nĩ biacara nĩ nditũ, no nĩtũrauga Mwathani twĩ nawe itiritũ ha Mũrungu mwega. Nĩtũkuona ũndũ mwerũ Ngai thĩinĩ wa biacara citũ. Mwathani, nĩ kũrĩ arĩa tũkĩandĩkĩtwo Ngai, tũkĩruta mawĩra marĩa twandĩkĩirwo Mwathani, reke tũtuĩke ehokeku Mwathani. Rĩrĩa ũrĩ igũrũ watũrora Mwathani ũgakena nĩ ithuĩ Mũrungu mwega. Arĩa marĩtũkoraga reke mamenyage nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai itigarĩte Mwathani. Twacokia ngatho na twagũtĩĩa. Ũkĩrĩ Ngai mwega, nĩ twacokia ngatho. Tũhe wiki ya kĩrathimo Mũrungu mwega, na twacoka gũkona na Mwathani wiki ĩngĩ no tũgacokia ngatho. Twakwambararia na twagũtĩĩa, na twahoya na macio marĩ manini o wega-inĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Amuru thamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ ũkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa ĩkaga gũkũ igũrũ. Twamũthicĩria gũtũigana, tware mehia maitũ ta ũrĩa twarĩa matwehagia. Rĩu atware magerio-inĩ, ũkũrũka igũrũ-inĩ, tondũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene tene. Amen. Amarĩtwo nĩ Anjeri wa Mwai na kĩroko kĩega nĩ honokete. Mwathani agocwo. Thengio nĩ gũtũtwara wega Ngai akũrathime onawe hamwe na praise team. Rĩu maya nĩ mahinda mega tũgoce Ngai na nyĩmbo na ikundi itiganĩte. Tũkwambĩrĩrio nĩ church choir. Church choir ĩgĩikara thĩ, Women's Guild marũmĩrĩre, nao magĩikara thĩ, Jane Jerry nĩwe gũcokerera. Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Imba Yesu, Yesu, Yesu.
morning, church. We are singing cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama. Haleluya. Ndiye mwamba Hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama. Haleluya. Ndiye mwamba Hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipinga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama. Haleluya. Ndiye mwamba Hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama. Haleluya. Ndiye mwamba Hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama. Haleluya. Ndiye mwamba Hakika
hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama. haleluya, Ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama. haleluya, Ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama. haleluya, Ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Good. The green book, number 4. Tanga na maundu,
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Jaina nĩ ngũmũinĩra na mũthikĩrĩrie ciugo na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai na mũndũ ũyũ rwĩmbo rũranyinithie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene gĩotungati ũrĩa wandungatagĩra nĩ gĩa gũgatũũra igũrũ rĩerũ kũrĩa Jesũ athire gũthondeka. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene gĩotungati ũrĩa wandungatagĩra nĩ gĩa gũgatũũra igũrũ rĩerũ kũrĩa Jesũ athire gũthondeka. Gũrũrĩrwo nĩ ngarĩonaga, gũrũrĩrwo nĩ ngaikaraga, gũrũrĩrwo tũgatũũra kuo tondũ nĩrĩo ndũire ndungatagĩra. Gũrũrĩrwo nĩ ngarĩonaga, gũrũrĩrwo nĩ ngaikaraga, gũrũrĩrwo tũgatũũra kuo tondũ nĩrĩo ndũire ndungatagĩra. Na warĩa maregete Mwathani makerwo gũkũ mũtiraingĩra, marĩtwa manyu matironeka gĩikũrĩ ũrĩa mwatungatagĩra. Na warĩa maregete Mwathani makerwo gũkũ mũtiraingĩra, marĩtwa manyu matironeka gĩikũrĩ ũrĩa mwatungatagĩra. Gũrũrĩrwo nĩ ngarĩonaga, gũrũrĩrwo nĩ ngaikaraga, gũrũrĩrwo tũgatũũra kuo tondũ nĩrĩo ndũire ndungatagĩra. Gũrũrĩrwo nĩ ngarĩonaga, gũrũrĩrwo nĩ ngaikaraga, gũrũrĩrwo tũgatũũra kuo tondũ nĩrĩo ndũire ndungatagĩra. Mũrũ na mwarĩ tigai gũtithia, mwatoria Mwathani nĩekũigaga, tonyai mũgĩkĩragwo thũmbĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ ciana cia ũthamaki. Mũrũ na mwarĩ tigai gũtithia, mwatoria Mwathani nĩekũigaga, tonyai mũgĩkĩragwo thũmbĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ ciana cia ũthamaki. Gũrũrĩrwo nĩ ngarĩonaga, gũrũrĩrwo nĩ ngaikaraga, gũrũrĩrwo tũgatũũra kuo tondũ nĩrĩo ndũire ndungatagĩra. Gũrũrĩrwo nĩ ngarĩonaga, gũrũrĩrwo nĩ ngaikaraga, gũrũrĩrwo tũgatũũra kuo tondũ nĩrĩo ndũire ndungatagĩra. God bless you. Ngai akũrathime mũno Jerry nĩ gũtũrathima gũtũhunjĩria na rwĩmbo. Nĩ tũmũ appreciate rĩngĩ please. Rĩu Priest mũka kũgoca Ngai na rwĩmbo macoke matũtongorie na masquare.
is more, where grace is found, is where you are, and where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me, where sins not sin, your grace is more, where grace is found, is where you are, and where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. So teach my soul to rise to you when temptation comes my way. And again I stand and fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Mtupigie makofi mazuri. Watu wasimame tumsifu Bwana. Tugoshe Ngai ni tondu ni atuhete mihomo ya moyo. Ugoshe ta kiumbe kiri moyo. Bwana asifiwe. Kae mundu ucio ngi high five. Umwire ni murathime. Ucoke wambiririe kuhurira Jesu ruhirwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwaye. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Shangwe na vigelegele.
Elder Moshe. Na mugaitha inyuothe thiini wa ritwa ria mwathani muriega mwathani agocwo. Happy New Year. Ritwa riakwa ni Elizabeth Ngima wa Moshe. So ni mwathani na muhonokia wakwa amenyereire gwata ihinda riri ndiramwira thii na mbere na kuhe hinya wa gutungata thiini wa wira wake. Ningoya mweke uyu ndimunyite ogeni inyuothe mukire nigetha tugoce Ngai na turathimwo twi hamwe. Muigwe mwi karibu sana thiini wa nyumba ya Ngai. Nĩngwenda gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake ũmũgeithie ona ũkĩmwĩra rĩtwa rĩaku ũrĩa wĩtagwo na mwĩra karibu nyũmba-inĩ ya baba. Tũigue twĩ karibu sana nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũkĩnyita ũgeni ageni othe arĩa mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa nyũmba ĩno kũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni tĩkĩra kũrũgama. Nĩndĩrona ũmwe ũrũgamĩte harĩa thutha ona hena ũngĩ nĩngũria deacons na ũngĩ na ũngĩ ona arũgama akorwo wĩ mũgeni nĩngũria deacons mamageithie. Mũigua nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno nengio nĩ gũchoose gũkũ gũka gũtungatĩrwo nĩ Ngai. Angĩkorwo wĩ gũkũ gũikara nĩtwakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia wabici itũ ya secretary waumĩra mũrango ũyũ nĩgũkora wabici hau na nĩ ũkwandĩkwo district ĩrĩa rĩtungatagĩrwo. Angĩkorwo rĩ gũkũ no ũmũthĩ tu twagũtũma na ngeithi cia wendo wa mwathani kũrĩa ũtungatagĩrwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai tũma appreciate magĩcoka gũikara thĩ. Nĩngũnyita ũgeni arĩa othe maratwĩrorera ng'enda-inĩ maiguo nao nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno magĩtungatĩrwo o kũrĩa marĩ. Nĩngũnyita ũgeni Parish Minister witũ Reverend Wilson Maina. Karibu sana thĩinĩ wa Karatina Local Church, Parish ya Karatina. Ũigwe karibu mũno hamwe na family yaku. Mũigwe atĩ nĩtũmwamũkĩrĩte mũgĩthiĩ na mbere gũtungata Ngai. Tũma appreciate. Nĩngũnyita ũgeni group on duty nĩ Women's Guild ta ũrĩa mũrona. Thengiũ mũno Women's Guild nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũtungata thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩtũ appreciate Women's Guild. Arĩa magatũtungatĩra Sunday ĩno ĩngĩroka nĩ Church Choir, District Fellowships. District citũ igacemania ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday twĩna district ya Shalom magacemania Shalom Clouds kũrĩa mũthi wa Rento thaa 11. Neema magacemania mũciĩ kwa Mr. and Mrs. Keiro ũrĩa ikaraga Karĩndũndũ. Thursday twĩna district ya Macedonia magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11. District ya Emmanuel magacemania mũciĩ kwa Elder Naomi Keritu. Friday twĩna district ya Ebenezer magacemania kwa Veronica Maina ikaraga Blue Valley opposite Public Works thaa 11. Ũtugi magacemania mũciĩ kwa Ann Derito aikaraga Morogoro Secondary School. Members magacemania harĩa 3-in-1 nĩgetha mathiĩ me hamwe magacemania thaa 10:30. Jerusalem magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Jordan magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11. Baraka District magacemania kwa Grace Wawerũ ikaraga kũrĩa Mathaithi thaa 11 tigĩtie 15. Peniel magacemania mũciĩ kwa Caroline Kĩhara aikaraga Kawangware magacemania 4:15 p.m. Tumaini magacemania AP Chapel. Bethlehem magacemania mũciĩ gwa Karo wa Shira aikaraga gĩa Kairũ White Building opposite Karatina Police Station thaa 11. Matangatho macio mangĩ Women's Guild members nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno
megũcemania gũkũ kanitha-inĩ. Jordan district members onao nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno megũcemania harĩa bus park. Kuma kũrĩ area MP witũ Eric wa Mũmbi nĩ aramenyithia aciari arĩa na ciana ciao cia secondary school, day secondary school, magathiĩ mũcemanio ũgakorwo ku mũthenya wa Friday kũrĩa Karatina Stadium kwanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, nĩgetha magĩe na ũhoro wa kũrugũria wa Mũmbi masomo kwa wote program ĩrĩa aranjĩrĩria na arutwo acio a day secondary school. Koguo aciari othe mena ciana magathiĩ na ciana ciao mũthenya ũcio wa Friday mweri 19, 2024 thaa 3 cia rũcinĩ. Twina appreciation kuma kũrĩ family ya late Redia wa Boy Moya, nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũramasupport rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mamu wao, na makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Macokeirie kanitha ngatho na bahasha ya ciringi 2,000 kuma Karatina Academy. Nĩ maratangatha mweke wa wĩra kũrĩ mwarimũ wa junior school, nake mwarimũ ũcio akorwo akĩhota gũthomithia ithoma rĩa mathabu, gĩthweri na ngirigaca. Akorwo na qualifications ici, no nginya akorwo na diploma certificate in education from a recognized institution, akorwo registered na TSC, akorwo arĩ mũndũ wa gwĩtwara atarĩ wa kũringĩrĩrio wĩra, akorwo nĩ ahota kũrelate wega na andũ arĩa angĩ, akorwo arĩ computer literate, akorwo arĩ mũndũ wa mĩtugo mĩega na ũigĩrĩrĩki. Andĩke marũa kũrĩ BOM Chair Karatina PCEA Academy na CV yake amĩkĩre o hau. No atware marũa macio cukuru mahinda mathaa ma wĩra. Marũa macio makinye on or before 16th January 2024. Tũkerwo hau atĩ only shortlisted candidates will be contacted. Ũngĩkorwo na mũndũ ta ũcio ũĩ, no mwĩre apply for that job. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tũgĩthiĩ na mbere kũigua mũgambo wa Ngai. God bless you so much. Onawe Ngai akũrathime. Thank you so much. Thutha ici mahinda maya nĩ ma kũingĩra mathomo-inĩ maitũ. Thank you. Rĩu mahinda maya ciana nĩ ciothe ciumĩre nĩgetha cirathimwo na cihoerwo. Watoto? Watoto njoni haraka, kina mama, quickly, let's have on time. Ciana ukai, yes, well done. Ukayo haha. Yes, no, yes, up to there, good. Iria Jesu agashoka agere manage. Tusimame. Nemo ado aria anakura magadera otajata iria yake warie nogwomaga ginakara manage make twana toto moendete mukuri ninyue manage make magadera otajata iria kewari nogomanga gedakara manage make. Ciana mũrĩega? Mambo
Mko poa? Kama uko poa fanya hivi. Nimeona kuna mmoja pale hayuko poa. Sawa. Sasa tuache kufanya hivyo. Mimi naitwa Reverend, hebu sema hivyo. Wilson Maina. Nani alikuambia? So tutazidi kujuana na nyinyi, na nimekuja ili tufanye kazi ya Mungu pamoja, si ndio? Nani anapenda kazi ya Mungu? Wewe, kazi ya Mungu ni gani? Aya, tutajua tukikuja class, si ndio? Sawa, rekei tubure uria twitikitie twi hamwe. Ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko. Amen. Nyinyi hamjui kusema kwa Kikuyu? Mwende home mwambie mom, dad, shosho ukawa wafunze, si ndio? Na arutani mamathomithie. Rekei tuhoe. Mwathani mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku na ũtaana ũrĩa mũnene ũkoragwo tũtanaheire naguo, kuona atĩ nĩ ũtũrathimaga na mĩciĩ na ona ũkona kwagĩrĩire gũtũrathima na ciana. Tuoka mbere yaku hamwe na aciari na guardians a ciana ici, tũkĩenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ. Ĩndĩ Mwathani, ciana ici nĩ tũkũmenya atĩ nĩ ciaku, na kwoguo tuciamũkagĩra na tũgacirera twĩna gwĩtigĩra kũingĩ na kũinaina, nĩ tondũ nĩ iheo ciaku cia goro na cia bata. Mwathani, tũgũkĩhoya ũtũhe ũũgĩ, ũtũhe hinya, ũtũhe indo na ũhoti wa kũrera ciana ici na njĩra iria ciĩ ciaku, tondũ nĩ ũtwĩrĩire atĩ twamarera na njĩra icio matigacitiga. Mwathani, ithuĩ tũtirĩ hinya, tũtirĩ ũhoti. Gĩũke Mwathani ũtonye ngoro-inĩ cia aciari a ciana ici, o hamwe na ithuĩ ta kanitha, ona arĩa othe marĩ involved kũrĩ kũrera ciana ici. Ũtũme Mwathani tũgĩe na ũigĩrĩrĩki mũnene wa kũrera ciana ici cirĩ ithaga rĩaku rĩa goro. Mwathani mwega na mũtugi, tũkwenda kũneana mĩciĩ kũrĩa ciana ici cireragĩrwo, kũrĩa cikaraga, tũkĩhoya kĩrathimo kuo. Ũhe aciari acio ũũgĩ wa mũtũrĩre, ũmahe kĩrathimo nĩ kũrĩ andũ marutaga mawĩra arĩa tũtigagĩra ciana, ona mahe ũũgĩ na mahe gwĩtigĩra, nĩgetha marore ciana ici citũ na gwĩtigĩra kũnene na ũigĩrĩrĩki mũnene. Kwĩna arutani tũnengerete ciana ici citũ macukuru-inĩ, Mwathani ona mahe wĩigĩrĩrĩki na mamenye atĩ nĩ wĩra waku mararuta, wĩra wa goro na wa bata. Kwĩna arutani tũrathimĩire gũkũ kanitha-inĩ, arutani aitũ a brigade, ona arutani aitũ a church school, nĩ thengio Ngai nĩ kĩheo kĩu kĩnene ũmahete. Thiĩ na mbere na kũmarathima, kũmahe kĩo gĩa kũruta wĩra waku, kũmahe mahinda ma kwĩharĩria, ona kũmahe ũũgĩ. Na ningĩ Ngai no tũkũhoya warahũre especially ndungata cia arũme na cia atumia, airĩtu na anake, nĩgetha mahote kuongerereka, mathomithie ciana ici ndũmĩrĩri yaku na ũhoro waku. Ngai mwega, ciana citũ irarererwo bũrũri-inĩ wĩna maũndũ maingĩ, kwĩna morutani moru, mamwe ma tene, mangĩ mageni maroka, kwĩna mĩtugo mĩũru ĩrathiĩ na mbere, ona ũnyui wa ndawa cia kũrebia, ona ngero nyingĩ ciana citũ iragerwo. Menyerera ciana citũ Mwathani, mahithe o harĩa thũ ĩtangĩhota kũmona. Ningĩ Ngai nĩ tũkũmahoera atĩ makũre wega mamenyereirwo nĩwe, ũmahe ũgima wa mwĩrĩ, ũmahe health njega baba, na nĩgetha twana tũnini o mwana milestone ĩrĩa abatiĩ kũgera amĩgere wega. Mwathani, twahoya kĩrathimo gĩaku. Ningĩ mahe ũũgĩ nĩgetha makũmenye na mamenye mũrũguo Jesu Kristo, na ningĩ mamenye mĩtugo ĩrĩa mĩega mamĩthingate, ona mamenye ĩrĩa mĩũru mamĩmene, nĩ tondũ we Ngai kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gũgwĩtigĩra. Rĩu Mwathani marathime ona magĩthiĩ cukuru nĩgetha mathereme gĩthomo-inĩ kĩao, marathime Mwathani na kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania, school fees, mabuku,
uge wa na ũtaũku wa gĩthomo ona mĩtugo mĩega nĩguo twahoera ciana citũ tũkenge tũrĩa tũrarerwo Ngai reke tũthiĩ na mbere na gũtuĩka gĩkeno. Ciana imwe citũ cirokaga kĩroko ikagera mabarabara-inĩ dangerous na ũkamakinyia na magacoka hwaĩ-inĩ, kĩrathimo gĩaku kĩrothiaga nao Ngai. Twĩna ciana ingĩ citũ ciĩ thĩinĩ wa boarding schools marĩithie baba na ũrĩithi waku na matũcokerera marĩega no tũrĩgoca rĩtwa rĩaku Ngai mwega na mũtugi. Kwĩna twana tũngĩ twarehire kanitha-inĩ marĩa nini na rĩu nĩ magimarĩte magathiĩ colleges magathiĩ universities ona amwe magathiĩ mawĩra-inĩ ona amwe mena mĩciĩ yao no ciana citũ na rĩkorwo Ngai ũkĩrathima twana tũtũ rĩ tũrathimĩre twana tũu tũkũrũ ũtũhithe harĩa thũ ĩtangĩhota kũmona, arĩa marĩ akuo matũrie gwaku na arĩa matakũmenyete macokie gwaku Ngai, matige gũtungatĩra waganu, matige kũnyua ndawa cia kũrebia, matigane na ũhoro wa ũnyui wa njohi, matigane na waganu mũingĩ, macoke gwaku Ngai magũtungatĩre. Rũngĩrĩria mĩtũrĩre yao, mahe mawĩra, rũgamia mĩciĩ yao no meke maũndũ mega na motugi. Rĩu ithuothe ciana ciaku kũhĩtũkĩra ũhonokio wa Jesu Kristo twehotha kũrĩ we Ngai tũkĩhoya kĩrathimo. Rathima mwana wothe wĩ haha, arĩa mena aciari ao, arĩa me ciana cia ndigwa na cia ngoria ici ingĩkorwo ciĩ haha, kĩrathimo gĩaku gĩkorwo kũrĩ o Mwathani. Na hangĩkorwo harĩ mũciari kana famĩlĩ o yothe ĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ĩrahoya kĩrathimo kĩa mwana, macerere ihinda rĩrĩ Mwathani, na nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ihinda ta rĩrĩ mwaka ũcio ũngĩ kana ũcio ũngĩ mwana wao onake agakorwo akĩhoerwo hamwe na aya. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. God bless you mnapoenda kusoma, na wabariki na watende mema. Thank you. Ciana igĩthiaga no tũharĩrĩrie rĩu mathoma maitũ nĩ hĩndĩ twakinya. Rĩa mbere nĩ Isaia 45 kwambĩrĩria mũhari wa 22 nginya 25, tũgũtwarwo nĩ Kariuki. Karo arĩkia, Milka Maina nĩ agũtũtwara harĩ Hebrews chapter 12 1-4. Mwathani agocwo. Otoguo mwaigua tũgũthoma ibuku ithoma ritũ rĩa mbere kuma ibuku rĩa Isaia 45 kũrutia mũhari wa 22 kinya 25. Isaia 45 from verse 22 to 25. Na niĩ ngũmũtongoria, rĩtwa nĩ Caroline wa Kariuki, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Atĩrĩrĩ inyuĩ ituri ciothe cia thĩ, rongoriai harĩ niĩ mũhonokia, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Mũrungu na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ. Niĩ nĩndĩhĩtĩte ngĩgwetaga rĩtwa rĩakwa niĩ mwene, naguo ũhoro ũkoima kanua gakwa na kĩhoto, na ndũgacoka kũhũndũka ona atĩa, wa atĩ maru mothe magaturio mbere yakwa, nacio nĩmĩ ciothe ciĩhĩtĩte ikiugaga ndungatagĩrwo. Hĩndĩ ĩyo gũkeranwo ũũ, ũthingu ona hinya-rĩ monekaga o thĩinĩ wa Jehova wiki, nao andũ-rĩ no kũrĩ we makerekera. No rĩrĩ andũ othe arĩa mamũrakarĩire nĩ magaconoka. Na rĩrĩ rũciaro ruothe rwa Isiraeli nĩ rũkonagwo ta rũtuĩtwo rũthingu nĩ ũndũ wa Jehova, naruo nĩ kwĩraha rũkerahaga. Injili iendelee. Mwathani agocwo. Tũrathoma thĩinĩ wa Ahibirania 12 mũhari wa 1 nginya wa 4. Na niĩ ndĩrathoma o ũguo mwerwo, njĩtagwo Milka Maina. Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Twambĩrĩrie. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ,
mahana ta iria rĩnene, ona ithuĩ nĩ twĩaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire. Ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno, tũgĩteng'ere kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa tũirigĩirwo mbere itũ, tũkirĩrĩirie o tũcũthĩrĩirie Jesũ ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Werĩ, nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere yake, nĩ akirĩrĩirie ũhoro wa kwambwo mũtharaba-inĩ, atekũũria gũconorwo, na rĩu nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Rĩu-rĩ, nĩgetha tũtikae kũnoga kana kũũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ, cũraniai ũhoro wa ũcio wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ cia ehia, magĩikarania nake. Inyuĩ-rĩ, mũtirĩ mũrarũa o nginya mũkoira thakame, mũkĩgianaga na mehia, na nĩ mũriganĩirwo nĩ ũhoro wa kũmũharĩrĩria ũrĩa mũtaaragwo naguo, ta mwĩ ciana, mũkerwo atĩrĩ, mũrũ wakwa menya gũkaira iherithia rĩa Mwathani, kana ũrwo nĩ hinya warũithio nĩwe. Amen. Ngai atũrathimĩre ithoma rĩake itheru, na rĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Mwathani amũrathime mũno nĩ gũtũthomera wega. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 194 nĩgetha mũhunjia aharĩrĩrie. Tũrũgame na igũrũ tafadhali. 194 new 153. Tondo niwe oto Let's start again. Tuanze tena vizuri. Ngoro yakwa domo kumye kumya oria munene tondu ndimu kule niwe toni wako muinira mogosei moinerei mothamaki munene enene ateithagia andu akamenda muno nake riu no mutugi tari agaruruka mogocei moinerei wendagarũrũka ota aciari aitũ noguo atũreraga atũtwaraga na njĩra o kahora ta twana mũgocei moinerei tondũ nowe mũiguana tũhana ta mbũĩ ya mũtĩ rũciũ tũtikonoho ĩndĩ ũhoro wa Ngai ũtũraga o ũguo mũgocei moinerei nowe mwĩhoko witũ nĩinyuĩ ana gwake gũtitwonie kũina riũa nawe mweri nawe gwatai kũmũgoca mũgocei moinerei ithe witũ wa guothe. Tũikarĩte. Mwathani arogocwo, tugeithania ũguo. Bwana asifiwe. Happy New Year. Mwaka ndũrĩ ũrakũra. We are in the second Sunday of the new year. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wilson Maina,
wa mwihu ndi muhonoku ni nyendete Jesu uria wambire kunyenda itanamwenda uria ungenagia na uria unginyitie hau nginyite na no ngenaga ni kumenya ati ni akanginyia gwitu. Mwathani arogocwo. Ni ngwenda kumumenyithania hamwe na family yakwa na rutha nyume haha thiini ukai Jenny. Family yakwa ni nene muno tutingiiganira hau. Hĩndĩ ĩrĩa kiumia kĩu kĩngĩ mwarĩ na farewell ya mũtungatĩri David Chege nĩ mwerirwo kwĩ mũtungatĩri mwerũ wokire. Tiguo? Na nĩ ngwĩrĩte andũ arĩa tuma nao gĩthomo kĩa mbere mũtungatĩri ũcio mwerũ nĩ we ũyũ. Atĩ aretwo atĩa? Aretwo Wilson Maina na nĩ mũhonoku. Ndũkariganĩrwo nĩ hau. Bwana asifiwe. Mũtungatĩri ũcio nĩ arĩ na family. Mũtumia wakwa arĩ haha na ciana citũ na nĩ mekwĩgweta. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mũhonoku ngakenera Ngai tondũ wa kũhonokia na niĩ na Jesu twĩ ndũgũ. Nĩ tondũ mũndũ ũtangĩgũtiga wa hakuhĩ nĩ Jesu na tũgacokeria Ngai ngatho. Na njĩtagwo Wanjikũ wa Maina. Njĩtagwo Virginia Wanjikũ. Praise God. Praise God again. My name is Grace Mokeni Maina and I'm in grade 7. Thank you. Hello. My name is Ivan and I'm grade 1 and I love singing and my class is called Ilan School Zika and I am grade 1 and my teacher is called Teacher Primrose. Thank you. Uguo niguo tuhana. Twina first born na last born. Atumia ngirudi Mwathani agocwo mutikanegene. Iguru ringi kiaria tutingikararia no kwa sasa first born na last born. Atumia mathitirie githithi nikuo. Siku hizi si ndio kunaenda hivyo? Taikara hivi tikana andu haya. So hivyo ndivyo tuko na tunashukuru Mungu na niturakenera Ngai ni gutuhe ihinda ria guka gutungata guku hamwe na inyuĩ. Nituguthii na mbere tukimenyanaga na ni njui Ngai ni eguturathima. Mwathani arogocwo. Tukoretwo tugitungata mwena uyu wa Thaya Presbytery ya Thaya parish itagwo Munyange nikuo turaumire na nitui Ngai uria uratunyitiriire mwena ucio ona mwena uyu ni oi kunyitirira. Nditiguo? So turamuhoya mutuhoere na ithuĩ tumuhoere mutunyitirire na ithuĩ tumunyitirire tukiambia rugendo ruru. Tugukena na inyuĩ, tukurira na inyuĩ, tukuhuta na inyuĩ, tukuhuna na inyuĩ. Ithe muturire ndugithiaga panda shuka. Tutakuwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũrĩa ũtũmĩte tũke gũkũ nĩ gũtungata kanitha wa Kristo na kanitha nĩwe, kanitha nĩ inyuĩ. So Ngai atuteithie tuhote kumutungatira ta ũrĩa Ngai angĩenda. O ta ũrĩa twauga, we request your prayers and your support. Etikuwa Mwathani aromũrathima mũno. Turenda kũigua kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa Ngai egũtũhotithia kuma ibuku rĩu rĩa Hebrews chapter 12 verse 1 kinya 14 na ciugo iria ndenda twĩcirie ũhoro wacio nĩ ũhoro wa verse 2 ĩyo ya chapter 12 gũcũthĩrĩria Jesu ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Rekei tũhoe. Mwathani aria na ithuĩ rĩu tũkĩigua kiugo gĩaku kĩhunjio. Tũma ndũmĩrĩri yaku ĩtonye ngoro-inĩ citũ ona mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mũtonyere ũrĩa ũngĩtũma tũkũgoce na tũkwende makĩria ya ũrĩa tũgũkwendete tũgĩũka. Tũhe ũhoro wa gũkirĩrĩria mĩĩrĩ itũ, ũhoro wa gũkirĩrĩria meciria maitũ na ngoro citũ, na nĩgetha tũigue mũgambo waku Ngai.
na niĩ ngĩaria tũma ngorwo ndĩ mwĩhokeku gwĩ kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai, nacio ciugo cia kanua gakwa ona mathugunda ma ngoro yakwa ciroetĩkĩrĩka kũrĩ we, na nĩgetha ngumo riri na ũgooci ciothe igũcokerere. Andũ aku makuone ona mone mũrũguo Jesu Kristo ũcio ũratwĩra tũikare tũmũcũthĩrĩirie, ithuĩ twaguoho we wonekane, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Gũikara kana gũkirĩrĩria, gũikara tũcũthĩrĩirie Jesu, gũcũthĩrĩria Jesu. Mahinda marĩa tũraikara ti mahinda mahũthũ, nĩ mahinda mena challenges nyingĩ mũno. Nĩ thikĩrĩirie mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa ũkũhoyaga na akĩhoera families, ahoya atĩ nĩ kwĩna njũragano nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno maritũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya na tũgeciria ũhoro wa ciana citũ, tũgeciria ũhoro wa ũrĩa tene twaugaga anake maranyua njohi, ithuĩ tiguo twaugaga tene, no rĩu thaa ici twĩ mahinda marerwo anake na airĩtu aitũ manyuĩte njohi ona makanyua ndawa cia kũrebia. Twarora ũhoro wa morutani mangĩ mageni, mangĩ marĩ ma tene, mangĩ mageni, maũndũ maingĩ marĩa maroka gwitũ na magatũkora. Ona ningĩ tũkamenya atĩ kanitha wa Kristo o ta ũrĩa wanathĩnio no ũrathĩnio kinya mahinda maya. Kwĩna moritũ maingĩ thĩinĩ wa kanitha, morutani ma maheni, anabii a maheni na mathara, maũndũ maingĩ maratũma kanitha, ona kanitha ũgacambicũrwo, ũkona gũtirĩ na gwĩtigĩra Ngai rĩngĩ. Andũ makĩaria ũhoro wa kanitha, andũ makĩaria ũhoro wa nyũmba ya Ngai, ona ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, mahinda andũ marũgamĩte, kinya andũ ogĩ mũno makarũgama makoiga gũtirĩ Ngai. The times are hard. Na hii ona tukiuga ũhoro wa mahinda kũritũha, where it hits close, nĩ mũhuko. Kana gũkũ mwĩna indo, mũhuko nĩ mũritũ, kana tiguo ya andũ aitũ. Ciringi na ĩrĩa ĩngĩ citiratuĩka ciringi igĩrĩ. Ũranyita ciringi waringanĩra na ĩrĩa ĩngĩ gatigara ĩrĩ o ciringi. Ndiramenya ũrĩa mathabu ma thikũ ici maraikara. Things are hard. Things are hard. Na mwathani witũ ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩ ndarĩ hĩndĩ arĩa tũtigaga gatagatĩ-inĩ ka moritũ macio, na nĩkĩo aratũririkania ũhoro wa gũikara tũmũcũthĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa mathĩna maingĩha, hĩndĩ ĩrĩa rũgendo rwa ũkristiano rwaritũha, hĩndĩ ĩrĩa ũtungata ũrĩa twĩtĩirwo harĩa mũndũ aratungata. Amwe tũrĩ thĩinĩ wa Women's Guild arĩa maratũtongoria ũmũthĩ, amwe tũrĩ thĩinĩ wa PCMF, arĩa angĩ tũrĩ thĩinĩ wa Praise, kwaya itũ, athuri aitũ a kanitha, deacons. Rĩmwe ũtungata nĩ ũritũhaga, na gũtirĩ andũ makenaga ta atongoria PCEA December-inĩ. Ndikana gũkũ nĩguo gũkorwo kũhana. Harĩa mwaka ũgĩthiĩ gũthirĩra andũ moiga, he, gĩthurano nĩ kĩarĩ. Tiguo, tondũ ũtungata rĩmwe nĩ wĩkaga te, nĩ ũritũhaga. Mĩciĩ ĩkaritũha, mawĩra makaritũha, ciana citũ igatũritũhĩra, aciari aitũ magatũritũhĩra, our brothers and our sisters. Na rĩmwe tũrĩ ahonoku, rũgendo rũkaritũha makĩria. Akristiano aya metagwo Ahibirania marandĩkĩrwo nĩ mwandĩki ũrĩa wamandĩkĩire kũmomĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mageragĩra moritũ, na nĩ mageragĩra moritũ hihi maritũ makĩria kũrĩ marĩa tũragerera ũmũthĩ, tondũ o nĩ makinyaga handũ kinya makoragwo, makamenwo nĩ andũ ao, magakanwo nĩ andũ ao, na nĩ maiguaga gwĩ kũritũ mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa magerio mangĩ mageragĩra ũhoro wa kũhũrana na mehia waingĩha, nĩ monaga ta magĩrĩirwo gũcoka kũrĩa Jerusalem nĩgetha marute kagondu gatuĩke horohio ya mehia mao. No makerwo ĩtĩkia tu, makoria o gwĩtĩkia tu, ũhoro ũyũ anga ndũroka wega, makaigua kũhũndũka, makaigua gũcoka na thutha. Na nĩkĩo marandĩkĩrwo ngĩthoma hau verse 3 ĩroiga atĩrĩrĩ, mũtikae kũnoga kana kũũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ. Ũguo nĩguo ndĩrenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa tũragerera, moritũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, mamwe nĩ maku we mwene, we mũndũ kĩũmbe, marĩa mũndũ ũngĩ atoĩ, marĩa mangĩ marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, o mũndũ nĩ oĩ. Gĩkũyũ kĩaugire mĩciĩ nĩ kĩ? Nĩ ndogo na gũtirĩ ũtatogaga. Marĩa mangĩ marĩ kũrĩa tũrutaga wĩra, nĩ hĩndĩ ũrahingũrire biacara na ũraigua ta ũngĩmĩhinga.
nä hä ndä å randäkirwo na å raigua ta å tandäkä two, ona å tå rä te wä ra-inä å roiga nä ndutä te mä aka mä ingä ndäraigua ta ngå cenjia tondå mahinda nä maritå må no. Arä angä nä ciana iria tå ciarä te å kä mathomithia, å kä marera, å kä marehe Sunday school haha matå raga mahoyagä rwo, na rä u nä maregenyå kire magä tuä ka mbå meta atä a rä u tondå ndikwenda gwä ta twana twa nyå ru. Nä ciana iria må ndå oragia Ngai aya no akwa. Maũndũ nĩ maingĩ matũritũhagĩra, no hĩndĩ ĩyo rĩ kiugo kĩa Ngai kĩroka kũrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtũririkania atĩ ona kũhana ũguo tũtigũtiganĩria njĩra ya ũhonokio, ona kũhana ũguo no tũkũgiginyana, ona kũhana ũguo no tũgũtwarana na Mwathani witũ. Tũgakĩrwo tiga nĩgetha mũtikae kũnoga kana kũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ cianyu. Nĩwe turenda kuumireria, ngwenda kuumireria na gukwira ati ikara ucotheriria Jesu Kristo. Ugucotheriria Jesu Kristo atia? Ngwenda kumwira maundu matano maria tungika tucotheriria Jesu Kristo. Akristiano aya ahithirania marerwo atiriri, hakiri uguo ri kuona ni tuthiururukiirio ni aira aingi uu mahana ta itu rinene ri, kuona atĩ twĩna aira aingĩ ũũ rĩ nĩ twĩyũmĩrĩriei tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia. Nĩ aira arĩkũ aya? Aira arĩa mamathiũrũrũkĩirie marĩrĩirie ũhoro wao kuma Ahibirania 11 yothe tondũ wa gwĩtĩkia Ibrahimu, tondũ wa gwĩtĩkia Abiri, tondũ wa gwĩtĩkia andũ acio othe magwetetwo hau. No ũthome makerwo atĩ ona angĩkorwo nĩ mathiagĩra maũndũ-inĩ maritũ mũno, tondũ nĩ maikarire mena kĩrĩgĩrĩro kĩao thĩinĩ wa Ngai, tondũ nĩ maigire ciĩranĩro ciao thĩinĩ wa Ngai, nĩ matoririe. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ no tũcũthĩrĩrie, tũthome mbuku ya Ngai, tũthome ũrĩa Ngai atwaranĩte nake na andũ ake a tene, tũgĩe na kũũmĩrĩria. Na aira aya marerwo ona korwo no 18 magwetetwo chapter 11, aira nĩ aingĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ watũhete ũira atĩ nĩ ahotaga, tondũ tiga nĩ Ngai ũrarĩ mwena witũ tũtingĩrakinyire 2024. Tiga nĩ Ngai warĩ mwena waku mũthenya ũcio wakomete thibitarĩ-inĩ ũkona rĩu ona ndũreigua, ndũngĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũheaga gĩa kũrĩa, Ngai nĩ atũhumbaga, Ngai nĩ atũheaga tũgathomithia ciana, Ngai nĩ arũgamagia andũ marahanaga ta megũtebeba na magwe. Twĩna ũira tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ mahana ta itu rĩnene. Aira aya ti a gũtũtetera, aira aya ti a gũtugĩrĩria ta ũrĩa andũ mathiaga kĩharo haha ũguo makaugĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrateng'era. Aira aya nĩ kwanĩkwo manĩkĩtwo, tũkerwo mwĩrorerei, ta mwĩrorerei muone magegania ma Ngai, ta mwĩrorerei, ta ririkana. Nĩwe ũrerwo ta ririkana hĩndĩ ĩrĩa wahũtĩte. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano gake ũngĩra mũndũ akũhe karũgano, ona mũndũ ũrĩa wonaga ta atarĩ karũgano. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkwĩra he mũthenya wakinyire, nĩ gũkinyire hwaĩ-inĩ, ciana ciĩ mũciĩ, ndũramenya kũrĩrĩo kĩ. Nĩmagira ngoyo kaba mũndũ angĩtũra gekana, mwana ndamakaga, mwana okaga na marũa ma cukuru akamaigĩrĩra metha-inĩ agathiĩ gũthaka, akoya remote akanjia gũcenjia channel, nawe wanyita marũa ma cukuru ũkambia gwĩthũa mũtwe. Na he mũthenya wamanyitĩte weciragia citigũthoma, na ithe citiathomire kinya tũrathiĩ graduation, kinya marĩ wĩra. Na koguo twĩna ũira, wona ũira ũcio, wona aira aya matũthiũrũrũkĩirie, we ũraingĩria form 1 na ndũramenya kana nĩ gũkũingĩra, rora neighbor yaku ũmenye atĩ nĩ tũgũtoria. Bwana asifiwe. Tũkũrora Jesu Kristo, tũtikũrora mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo, tũgũikara tũcũthĩrĩirie Jesu Kristo ũrĩa ũkoretwo na ithuĩ, ũrĩa warĩ na andũ acio angĩ na magĩtoria, na ithuĩ no tũgũtoria. Na twacũthĩrĩria rĩ ti o tũrarora, ti wĩtĩkio wao tũrarora, ti ciĩko ciao tũrarora, tũrenda kũmacũthĩrĩria nĩgetha tuone Ngai ũrĩa ũmahotithĩtie. Mũini wa rwĩmbo ainaga akauga hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa. Andũ a thikũ ici nĩ maracenjia, no rwĩmbo rũu rwainagwo tene, hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa, ndiga kuona kĩ
Arata Mwathani, rekei tucũthĩrĩrie kũrĩa tumĩte. Ngai witũ akoretwo mwĩhokeku, tũmenye nĩ egũthiĩ. Nĩ ũrakuhĩrĩria. Ũhoro wa gũcemania hamwe, ũhoro wa gũkorwo tũrĩ a ngwatanĩro nĩ ũgũtũteithia gatagatĩ ka moritũ maingĩ, gatagatĩ ka magerio maingĩ marĩa tuonaga. Rĩrĩa twaikara twĩ ngwatanĩro nĩ tũhotaga gũcũthĩrĩria Jesũ. Kũrĩa gwitũ Thĩka, ithuĩ tũikaraga Thĩka. Nĩ mũraigua Thĩka andũ nĩ mararĩo nĩ hiti? Mũtiguĩte ũguo? Harĩ rũgano ndĩraheirwo nĩ andũ aya akwa nĩo makoragwo kũu mahita marĩa maingĩ. Maranjĩra kana kamwe nĩ kararĩirwo nĩ hiti. Na kararĩirwo nĩ hiti, kana ka brigade by the way. Karĩirwo nĩ hiti tondũ ihĩ ciarĩ ihĩ. Ihĩ ici nĩ ciakorire hiti handũ ikĩambia gwĩka atĩa? Kũmĩcogotha. Kĩhĩ thĩ to kĩhĩ. Na ĩrĩa yokĩrire ihĩ cigĩka atĩa? Cikĩũra. No kĩrĩa kĩorire gĩ giki nĩkĩo gĩakire atĩa? Kĩarĩirwo. Na nĩ moguo nĩguo magerio na mehia na mathĩna makoragwo rũgendo-inĩ. Makoragwo mahana hiti tũikaraga nayo. Rĩrĩa tũngĩikara tũrĩ ithuiki, hiti ĩyo nĩ tũmeragia gatũrĩa. No tũngĩikara twĩ ngwatanĩro, ndĩtũhũraga. Mwathani arogocwo. We mũkristiano wĩ haha, mũthenya ũrĩa warĩ na thĩna, andũ aingĩ mamenyaga bata wa ngwatanĩro mena thĩna. Hĩndĩ ya mũndũ akuĩrwo, okĩrwo nĩ andũ a kanitha wao nĩguo aiguaga ũrugarĩ. Hĩndĩ ya mũndũ arwaria, ona andũ a fellowship yao, ona district yao magĩũka, nĩrĩo mũndũ augaga haiya, ti itherũ nĩ ndĩ kanitha. No kaigua mũndũ akiuga ndigũcoka kũringa kanitha kĩ? Itherũ. Noguo nĩguo Mwathani aratũringĩrĩria. Ũguo nĩguo Akristiano aya ahibirania mararingĩrĩrio. Tondũ magerio nĩ maingĩ-rĩ, tondũ rũgendo nĩ rũraihu-rĩ, tondũ nĩ tũraigua tũrĩ na kũgerio ta tũngĩtigana na ũhoro ũyũ wa ũhonokio, tũthiĩ tũkarongorie Ngai ingĩ-rĩ. Tondũ mwaka ũyũ nĩ ũritũhire na no kĩambĩrĩria-rĩ. Andũ othe maroiga maisha ni ngumu-rĩ, tũgũikara atĩa? Tũgũikara twĩ ngwatanĩro. Ndenda gũkũringĩrĩria we wĩ haha. We ũtathiaga district, ndũkaringe district itherũ. We ũtathiaga ngirudi-inĩ, ndũkaringe ngirudi itherũ. We ũtarĩ waingĩra PCMF, ingĩra kuo thaa ici. We ũtathiaga youth-inĩ, ingĩra kuo thaa ici. Mimi ni wa hiyo church lakini sina district. Pata district leo. Tondũ Ngai aratũririkania atĩ mathĩna marĩa mekuo ndũngĩmahota wĩ wiki. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twĩke ũguo tũrĩ ithuĩ, ũtige gwĩka wĩwe. Na tweka tũrĩ ithuĩ nĩ tũkũhota. Bwana asifiwe. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũgũtũma tũtoranie na twage gũtigana na ũhoro ũyũ wa ũhonokio, tũrerwo atĩrĩrĩ, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ itu rĩnene ũguo-rĩ, ona ithuĩ-rĩ nĩ twĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire,
ona wehia uria uturigishaga muno. Number 3, we must be committed to God. Turirikane ati ni gwitwo twititwo. Hĩndĩ ĩmwe Jesu Kristo thĩinĩ wa Johana 6:26 arũmĩrĩirwo nĩ arutwo nĩ andũ aingĩ, arũgamire akĩmera, inyuĩ nĩ njũĩ mũtitaũkĩtwo nĩ ciama iria ndĩraringa. Kĩndũ kĩrĩa mũkĩte kũrĩ niĩ nĩkĩo nĩ mĩgate. And that is the generation we are in. Tũrĩ thĩinĩ wa rũciaro rũramatha Kristo tondũ wa kĩrĩa Kristo araheana. Tũrĩ rũciaro rũrarũmĩrĩra Ngai tondũ wa mĩgate ĩrĩa ĩrauma kũrĩ Ngai. But the writer to the Hebrews, mwandĩki ũyũ kana kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ kĩratũringĩrĩria atĩrĩrĩ, twĩyaũre maũndũ macio mothe. Angĩkorwo tũkĩte kũmatha Ngai nĩ tondũ wa indo iria ciĩ thĩinĩ wake, twĩyaũre maũndũ macio tũmũmathe tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Tukerwo angĩkorwo nĩ mĩhang'o, tene tũinaga mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu. Angĩkorwo nĩ mahangaiko na mahangaiko marĩa matarĩ na ũguni, tukerwo twĩyaũre maũndũ macio, tũtigane namo. Maũndũ macio ma tene magiragia tũtungatĩre Ngai. Gwathire, gwekirwo, maugire, mataugire. Maũndũ macio mothe twĩke atĩa? Twĩyaũre. Tondũ nĩmo maragiria tuone Ngai. We must be committed to God. Ati ona andũ arĩa angĩ tuge ta Joshua, ona andũ arĩa angĩ marega gũtungatĩra Ngai, niĩ na nyũmba yakwa nĩ tũrĩtungataga Ngai. Ona ayuthi arĩa angĩ othe moiga matikwenda kũhonoka haibambi, mimi nitashikilia historia ya Yesu haibambi. Nĩguo vijana maugaga, shikilia, shikilia hapo. Ona andũ arĩa angĩ mangĩthiĩ kũrongoria Ngai ingĩ, ona andũ arĩa angĩ mangĩthiĩ kũmatha irera iria ingĩ, tũrerwo nĩ twĩyaũrei maũndũ macio mothe marĩa magiragia tũtungatĩre Ngai. Na to maũndũ macio, our commitment ĩbatiĩ gũka na ũndũ witũ gũikara mĩtũrĩre ĩringaine na mũtũrĩre wa Ngai. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, mehia nĩ matũrigicaga. Kana inyuĩ mũtirigicagwo nĩ mehia? Ciama nĩ gũkũ andũ nĩ ega, matirigicagwo nĩ mehia. Ai, andũ ega, kaĩ Ngai aratũrehire kũndũ kwega atĩa gũkũ, andũ matirigicagwo nĩ mehia. Mehia mamwona gũtirĩ mũndũ ũmoĩ tiga we wiki. Marĩa mangĩ andũ nĩ mamoyo maugaga ũguo. Maũndũ macio tũrerwo atĩrĩrĩ, tũthiĩ harĩ Mwathani. Na nĩ tũinaga tũkaina wega atĩ kwĩna rũĩ rwa thakame, nao ehia marikĩtio kuo mathiraga gĩko gĩothe. Tũthiĩ harĩ Mwathani, twĩneane harĩ we. No ũkĩhe mũtungatĩri ũmwĩre mehia maku akũrore ũguo, haiya gĩtambaya ũkarehe-rĩ, gĩtiguo. No wathiĩ harĩ Mwathani, mwandĩki ũyũ akĩandĩka, mũndũ ũyũ wandĩkĩte ibuku rĩa Ibrania akĩandĩka ũngĩthoma Hebrews chapter 4 oiga atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani witũ ageretio na njĩra ciothe o ta ũrĩa ithuĩ tũgeragio. Tũtiaria ũhoro wa Mwathani wa gũkũ thĩ, twaria ũhoro wa Jesu Kristo, atĩ nĩ ageretio na njĩra ciothe ta ũrĩa we wĩkaga atĩa, ũgeragio. We maũndũ macio wonaga ta gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũĩ, Jesu nĩ amoĩ. Jesu nĩ oĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona maũndũ marĩa twĩkaga marĩ magigi mbere ya Ngai, mehia marĩa tũregagwo nĩ gũtiga, marĩa magiragia tuone Jesu Kristo, tukaigua ta tũrĩ atithia rũgendo-inĩ, ta tũrĩ aremi. Mwathani witũ aratwĩra twĩyaũre, na nĩ aratwĩra atĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmwaũra. And therefore, no ũke wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, no ũke kũrĩ Mwathani, ũtigane na maũndũ macio, wĩneane. Ta ũrĩa tũinaga rĩngĩ tugaga atĩ ngwĩneana kĩ? Harĩ Jesu ngwĩneana? Gũtirĩ mũndũ ugaga ngwĩneana hanini. Kwanza hĩndĩ ya gĩathĩ, thĩtĩrwo tũinaga rwĩmbo rũu piũ, ngwĩneana
Jesu mo guenean. Uguo niguo Mwathani arenda, that we be committed to him. Nĩnjũĩ tũraikara mahinda maritũ tũtangĩhota kwĩneana biũ rĩmwe. He mũndũ wanjĩrire niĩ mũtungatĩri wĩra ũrĩa ndutaga ndingĩhota kũhonoka. Endagia mbembe kũrĩa Kitale. Ndahopa hatirĩ mwendia wa mbembe. Kwendĩ twatũraga kũrĩa Kitale. Atĩ na mũtungatĩri rĩu niĩ wanjĩra honokere. Tũgũraga mbembe iria njega na iria buthu tũgatukania hanini. Rĩu wanjĩra honoke gũtiga maũndũ macio. It is commitment. That is what the Lord is calling us to do. Tutige gũcitukania, twĩhonoke kĩ? Biũ. Twĩneane biũ. Nĩ raithi mũno na nĩ ũhũthũ kũhakana nĩgetha njĩra ĩhingũke kĩ? Kũrĩ gweterera Ngai. No rĩtana rĩrĩa tũretwo rĩrĩa gũkirĩrĩria thĩinĩ wa Mwathani nĩ kũgera njĩra ĩrĩa njeke, ti kũgera njĩra ĩrĩa njariĩ. Rĩmwe nĩ raithi gũthiĩ kũrongoria Ngai iria wĩraga ũrĩa ũrenda, kũrĩ gũthiĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũkwĩraga ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Tondũ Ngai witũ ona ũngĩthoma Maathani marĩa 10 kũrĩa kũnene kugaga ndũkaneke, ndũkanagie, ndũkana. Ithĩtiguo? No ithuĩ twendaga harĩa tũrerwo ĩka, ona weka hanini hatirĩ na mahĩtia. Mwathani arotũteithia. That even as we look unto Jesus, akorwo nĩ tũrenda kũũmĩrĩria rũgendo-inĩ, tũrerwo na ithuĩ no kinya twĩyaũre maũndũ marĩa matũhĩngĩcaga. Hallelujah. So we need to be committed to hold firmly to Christ. Ũndũ wa kana na nĩguo mũnene makĩria ya marĩa mangĩ mothe. Aramera ũguo atĩrĩrĩ. Nĩ twĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga ti hanini mũno, tũgĩteng'ere kĩhĩtahĩtano kĩrĩa tũigĩirwo mbere o tũkirĩrĩirie. Twĩke atĩa rĩu? Tũcũthĩrĩirie Jesu Kristo. Maũndũ macio ndoiga haha mũndũ nĩ ageragia. Tũrĩ tene Sunday school moigaga atĩ njakĩra nyũmba Mwathani, njakaga yakinya gatagatĩ geka atĩa? Ĩkamomoka. Rĩmwe nĩ tũgeragia biũ kũikara ngwatanĩro-inĩ, yakinya gatagatĩ ĩkamomoka. Rĩmwe nĩ tũgeragia biũ kũririkana kũrĩa Ngai atũrutĩte, twaririkana ira nĩrĩo tũrabutirwo nyũmba ĩkamomoka. Rĩmwe nĩ tũgeragia biũ, tũkageria biũ kwĩyaũra na tũkaremwo. No nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, ti hinya na icoka citũ, tũgũcũthĩrĩria Jesu Kristo. Looking unto Jesus. Tũkũmũcũthĩrĩria nĩkĩ? Tũkerwo atĩ tũmũcũthĩrĩrie tondũ we nĩwe mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio witũ. Jesu Kristo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩwe mwambĩrĩria wa ũhonokio witũ. Na wambĩrĩirie atĩa? Jesu Kristo ambĩrĩirie ũhonokio witũ o kuma tene ta ũrĩa Paulo andĩkaga. Atĩ Ngai nĩ athurĩte andũ ake o nginya tene. Na hĩndĩ yakinya Kristo anakorwo arĩ Ngai, ũngĩthoma Filipi 1, agĩtiga ũngai wake, akĩnyihia, agĩtuĩka mũndũ, akĩruta igongona. Ũhonokio witũ ndwambagĩrĩria na ithuĩ, ũhonokio witũ wambagĩrĩria na Jesu Kristo, ũcio woete mehia ma kĩrĩndĩ igũrũ rĩake, akambwo mũtharaba-inĩ, na nĩgetha tũgĩe na wĩtĩkio, nĩgetha tũkuhĩrĩrie Ngai. Ndĩmwĩrire ugĩte atĩ nĩ ageretio na njĩra ciothe, tũgakĩrwo gĩthengererei gĩtĩ-inĩ gĩake, nĩgetha tuone tha na ũteithio hĩndĩ ya kũbatara. Tũramũthengerera nĩkĩ? Tondũ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mwega, tondũ nĩwe igongona rĩrĩa rĩega rĩrutĩtwo hatekũbatara kuongererwo ona gaturumo kanini. Jesu Kristo, thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ njite, na koguo angĩkorwo Jesu Kristo nĩ arutĩtwo, tondũ nĩ ambĩrĩirie ũhonokio witũ, nĩ tũgũtwarana nake. Mwarĩ wa ithe witũ, wakĩremwo nĩ rũgendo nĩkĩ mũrũ wa ithe witũ? Waremwo nĩ rũgendo nĩkĩ na igongona nĩ rĩrute? Jesu Kristo nĩ aneanĩte. Ithuĩ ti gũthiĩ tũrathiĩ kũmatha ũhonokio, ũhonokio nĩ mũgũre. Kamũtiririkanaga atĩ nĩ mũinaga, thirĩ wakwa wa mehia nĩ mũrĩhe, na rĩu ndĩmũkũre hanini. Tũtinaga ũguo, tugaga na rĩu ndĩmũkũre ki. Wagĩtithia nĩkĩ? Wagĩcoka na thutha nĩkĩ? Wagĩtigĩra rũgendo nĩkĩ?
na mwathani arogocwo tondu riri ndaroiga nowe mwambĩrĩria. Jesu Kristo agĩĩta arutwo ake atanambata na akĩmatũma, akĩmenya atĩ nĩ marĩũrwo nĩ hinya toguo ũrorwo nĩ hinya, akĩmenya nĩ marĩtigĩra toguo ũretigĩra, akĩmeta akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi na niĩ ndĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Ti mũthenya ũmwe, ti Sunday, ti mũciĩ, kũndũ guothe, ndĩkoragwo hamwe na inyuĩ o kinya ithirĩro rĩa mahinda. Mwathani niwe warĩtie na anabii a tene akauga atĩrĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ngamũtiga, ndingĩmũtiga, ndĩtũraga hamwe na inyuĩ. Nĩndĩmũĩ, nĩndĩmwĩtĩte na marĩtwa manyu. Mwathani nowe atwĩraga atĩ ngũĩ na rĩtwa rĩhaku, ona nĩndĩrĩandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwakwa. Ngai nĩ akũĩ. He knows you. He is the founder of your faith. Mwathani niwe mwambĩrĩria wa wĩtĩkio waku, na to mwambĩrĩria ona mũrĩkia. Na nĩkĩo Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Filipi, akamandĩkĩra thĩinĩ wa Filipi 1:6 akamera, nĩ njũĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ ekũũrĩkia. Magerio nĩ maingĩ, mbara nĩ nene twĩ rũgendo-inĩ, rĩmwe nĩ tũnyotaga, rĩmwe nĩ tũhũtaga, ona arĩa tũrathiĩ nao rĩmwe nĩ matũtiganagia, ũgekora ũrĩ o thabarĩ. Nĩ ũrona kana kanini mokĩte kuma kũrĩa gwitũ Rĩtĩti, magoka na nyina gũkũ kwanyu taũni, na nyina ndarenda gũgakua, aragatiga thutha. Ũkonaga kahĩ kanini ndũramenya menao, karathiĩ karĩte koigĩte mamu, mamu, kanogete. Nĩ ũrona ũguo? Rĩmwe rũgendo rwa Kristiano nĩ rũkinyaga ũguo, ũkaigua mwathani ta athire kũraihu, ũmwĩtage ũkona ta agũtigĩte. No mũciari ũcio akinyaga handũ ona arakarĩte, akagarũrũka, agathiĩ akoya kana kau gake. Ona akorwo nowe gũkanegenia, ona akorwo we na kĩondo mũgongo, agakaigĩrĩra hau. Mami mũrathimwo mũno. Mathuri. Ũguo nĩguo mwathani ekaga. Ona rĩrĩa tũraigua ta tũtigĩte, ona rĩrĩa tũmũhete gĩtũmi gĩa gũtũtiga, no atũcokagĩra. Na nĩkĩo tũrerwo, he is the author and the finisher of our faith. Nyonagĩrĩria njĩra Jehova, tondũ nĩ wĩra waku. Nguona mwathani mũtĩ igũrũ, ambĩtwo nĩ mehia, nĩgetha nguhĩrĩrie Jehova, ithe wa ngoro iria. Hĩndĩ ĩrĩa waigua tonogete, hĩndĩ ĩrĩa waigua rũgendo ta rũraihire, hĩndĩ ĩrĩa warora mũciĩ waku waigua ta ũngĩtiganĩria, rĩrĩa waigua ta ũngĩtigania wĩra ũcio ona ũtekũ-resign, ririkanaga atĩ Jesu Kristo e hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa waigua wĩtĩkio waku ta ũrainaina, ona andũ matiga gũkũgeithia, Mwathani agocwo. Gũtirĩ hĩndĩ ta we kinyaga ũkona mũndũ akageithia andũ arĩa angĩ, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Akinya harĩa agakwĩra wĩ mwega, kera andũ acio Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ona hĩndĩ ta ĩyo yakinya, ndũgatiganĩrie, giginyana, cũthĩrĩria Jesu, tondũ nĩwe mwambĩrĩria na mũrĩkia wa wĩtĩkio waku. And finally, as I finish, ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka, tũrerwo atĩrĩrĩ, tũcũthĩrĩrie Jesu ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingio wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Were nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere yake, nĩ akirĩrĩirie ũhoro wa kwambwo mũtharaba-inĩ, atekũũria gũconorithio, na rĩu nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa Ngai. Tũtũũraga twĩna kĩĩrĩgĩrĩro, na kĩĩrĩgĩrĩro kĩu ndũgagĩkũranie. Mũndũ ũgwĩtwo Esau ona arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na kĩĩranĩro kĩa ũrigithathi, akinyire handũ akĩhũta, agĩcenjania, akĩnengera Jakubu ũrigithathi. Mahinda macio nĩ mokaga, no na wahũta, cũthĩrĩria Jesu Kristo. Tũrerwo atĩrĩrĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo
niakirereirie kwamba mutharabaine niki tondu wa kirigiriro kiria ari nakio na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ni rugendo tunyitite, ni guthie turathie. Na muini ungi wa rwimbo orainire oro riu aroigire ati ni guthie turathie kinya tukinye ta uria Ngai ekaga atia, Ngai endaga. Ni tutumumitio ni maheni ma ruciaro ruria turi ti Ngai arenda turathimwo na ndaragithura. Ngai ndangithura urathimwo, no ni tuhenetio ati turamatha Ngai tondu wa migate. Rekei turirikane kiria twiriirwo. Kiheo ni ki? Kiheo ni muoyo. Turathingata muoyo wa tene na tene, turathingata uhonokio, turathingata igai. Kiu nikio kiheo kiria twetereire na nikio twirigiriire. Na koguo arata Mwathani muthenya wa umuthi, ona thino engirituha nituhane ta andu aria metagwo long distance traders mumite guku Eastern. Ndiariho no ni njiragwo ati magiuka kurehe nyungu na indo iria mombite guku Gikuyu-ini, kana nikeragwo twakinya kuu ni tukaria. Na koguo gathie muthenya wa mbere gutiari ngari, we ndirona ta wari kuo hindi iyo, gathie gakoria atiri kari ku, gakerwo atiriri no ki aini we wari kuo, gakerwo no va no haha, kana mwari ku inyue hindi ya ng'aragu ya cienja. Ni ndari kuo. Kienja kiahagiragwo mundu akerwo, ciana ikerwo nduma no ireka atia, twana tugeka atia, tugacunga muthenya ugeka atia. Ithue tutikwirwo nova, ithue tutikwihoka cienja na indo cia maheni. Ithue tugukiriria tondu ni tui Jesu Kristo ni ariukite na ni ambatite, na kio kia Ngai kiratwira aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai, na agithie ni atwirire ni ndathie kumuthondekera cikaro na ciarika ni ngacoka. Ithue twina kirigiriro kiama, na koguo tutigatiganirie. Kuri marutani mokite thiku ici marauga there is no heaven. The Bible says there is heaven and God has promised us. Na koguo ni tuguikara twina kirigiriro. Kirigiriro kiu kia mucio wa matu-ini nikio gigutuma tukiriririe thiini wa witikio, nikio gigutuma turugame ona huho cia huhukana, ona irima cianeneha na mikuru ya rika. Ni tugutoria tukunyitirira Jesu ucio watwirire. Na koguo we ohonokete, we omenyanite na Jesu, na magerio magutithia ni magukoraga hindi na hindi. Ndoka ukwira cuthiriria Jesu na ndugutithia. Mwathani arogocwo. Nyitirira, shikilia na ulinde imani, nawe utahonokete muthenya niguo wa umuthi. Tuinaga rwimbo rungi rukoga uka kwi Jesu ndukarege, uka kwi Jesu ndukarege. Guku kungithi kwina mathina maingi na gutire na muoyo, kwina gikuo kuu kunginja ni gikuo gikuo, muthuri kuu nja ni gikuo gikuo, we mutumia uyu mwanake na muiretu. Uka kwi Jesu, uka kwi Jesu nigetha utorie. No ukorwo wireirwo handu hangi, no ukogeretie handu hangi hakarema. Muthenya wa umuthi ndenda ukwira come to Jesus, come to Jesus. Na nigetha woka na ithua ria twokire tene tucuthiririe, we look unto Jesus nigetha tutorie. Ndenda kuria kana kwina mundu ta ucio ungienda guka kwi Mwathani. Uka kwi Jesu. Mwini wa rwimbo ugire uka kwi Jesu ndukarege, uka umuthi umwitikie, tondu ari haha Jesu mwene nake kuganjo. Mwathani aguteithie we utahonokete, na nigetha ugie na ritana riu ria witikio, no ngiigua ni ukwenda kwamukira Mwathani. Twarikia kanitha na elders tugukorwo na haha vestry,
elda waku niwe hari ikaraga ona mu Kristiano ucio ngi na ithuothe ungitwaga ri Mwathani hau hamwe nawe. Hingura ngoro yaku. Mwathani agocwo. Rekei tuhoe. Mwathani mwega na mutugi, nĩ thengio nĩ gũtũrehera kiugo gĩaku rĩu tũkĩambĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mwaka tũrĩ kiumio gĩa kerĩ, ona tũkĩambĩrĩria rĩtana rĩrĩ rĩerũ thĩinĩ wa parish ĩno. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũririkania ithuothe atĩ tũgũcũthĩrĩrie we Mwathani. Ndũgũtwĩrĩra atĩ nĩ gũgũkorwo gwĩ kũhũthũ mũtũrĩre-inĩ witũ o ithuothe, no nĩ watũringĩrĩria atĩ Mwathani tũririkane kũrĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩte nawe. Nĩ watwĩra Mwathani atĩ ihinda rĩrĩ tũgĩtwarana nawe na tũkĩririkana tũikare twĩ ngwatanĩro ya kanitha waku. Ona ningĩ Mwathani mwega watũririkania wega atĩ ithuĩ no kinya twĩyaũre maũndũ marĩa matũgiragia na magatũhĩngĩca. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũririkania tũikare tũgũcũthĩrĩirie, tũcũthĩrĩirie mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa wĩrutĩte agatuĩka igongona mwambĩrĩria na agatwĩrĩra kũrĩkĩrĩria wĩtĩkio witũ. Rĩrĩa magerio moka, rĩrĩa thĩna yatũritũhĩra, rĩrĩa twaigua to tũraihĩrĩirie, tũririkania atĩ gũkũ ti kuo gwitũ, nĩ ũtũigĩire maũndũ mangĩ manene na mega marĩa matarĩ mecirio nĩ mũndũ, marĩa matarĩ maiguo, ona marĩa matarĩ monwo. Na tondũ twĩ gũkũ Ngai rĩ, twahoya rĩu ũke wambĩrĩrie rĩngĩ na ithuĩ. Ũke Mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ in all aspects of our lives, nĩgetha tũtigatige, tũtigetukanie, tũtigathanganie wĩtĩkio, tũikare tũnyitĩte wega wĩtĩkio ũyũ twĩtĩire mahinda-inĩ maritũ ona mahinda-inĩ mena mbara nene. Gĩũke Mwathani ũtũtongorie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Rekei tũrathimithie ndungata ya Ngai. Abarikiwe. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana, nasi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe kwa jina lake Mungu. Thank you Reverend tondu wa guturirikania na gutuhe kiugo gukuhanda mbegu ngoro-inĩ itũ atĩ ona maũndũ maritũha ũguo makoretwo mahana. We look up to Jesus, the author and finisher of our faith. Kwĩna angĩ matoririe, no twegwatĩra kiugo ona ithuĩ nĩ tũgũtoria. God bless you hamwe na family yaku na kũrĩa kũngĩ ũgũthiĩ o gatagatĩ-inĩ ka parish itũ na nja. Ngai agakũrathima. Mahinda maya nĩ mega ma kuoya mĩhothi. Tũgũtongorio no mũtungatĩri. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo.
wonete wega nikio ndaitĩkaga gũkumia na gũkũgoca nani nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai nĩma ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyo rĩo nĩmo ningĩ ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũgakũneria ũtheri waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamoiririe mĩgate ta mbura ũkĩrerwo ruo rũmakuĩire nyama we nĩwe Ngai ũnyonagĩra ndung'aragu waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamoiririe mĩgate ta mbura ũkĩrerwo ruo rũmakuĩire nyama we Ngai ũnyonagĩra ndung'aragu naniĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai we no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyo nĩmo ningĩ ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũneria ũtheri nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa njũĩ na manene gũkĩra marĩa ndingĩkũhoya ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa njũĩ na manene gũkĩra marĩa ndingĩkũhoya ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria nĩma nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai we no gũtũũra ũrĩ o Ngai tondũ ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyo nĩmo ningĩ ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũneria ũtheri nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩaku o rĩĩtwa rĩaku wiki ĩtĩkĩra njũke gwitũ mũhotani jehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩaku o rĩĩtwa rĩaku wiki ĩtĩkĩra njũke gwitũ mũhotani jehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Bwana asifiwe. Nĩtũkwenda kũria mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 o any other special offering oke haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai we no gũtũũra ũrĩ o Ngai tondũ ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyo nĩmo ningĩ ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũneria ũtheri. Okay, tũhoe. Mwathani nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku o rĩĩtwa rĩaku riki nĩkĩo tũkwenda gũka haha mbere yaku mahinda maya ma mĩaraho tũkĩte mbere yaku hamwe na ndungata ici irũgamĩte mbere-inĩ yaku ona mbere ya kanitha moko-inĩ mao manyitĩte icunjĩ cia 10 kuma harĩ gĩcunjĩ kĩa 100 kĩrĩa manengerete ona mena mĩhothi ĩngĩ special ya kuga nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũtana waku na ũtugi waku igũrũ rĩao. Rĩu Ngai tũkwenda gũcokia ngatho hamwe nao nĩ tondũ wa ũtana waku. Rĩmwe Mwathani nĩ tuonaga gĩcunjĩ kĩu kĩa 100 kĩrĩ kĩingĩ ona tũkoiga nĩ ũtonga
ona rimwe ni tuonaga gike nini tukauga no tutingiareirwo na ni tuthinite no tukwenda gucokia ngatho ni tondu we nduhana mundu utuheaga kiria gitwagiriire riria gitwagiriire no ria gitwagiriire igana kwa igana hindi ciothe na tondu ni ugite ati tukurehagire gicunje gia 10 gia kiwu tuhete kiri kingi na giki nini nikio baba ndungata iciukite mbere yaku twarehe icunje cia 10 utwiraga tangeriai muone uria ngwika ni ngumuhingurira mirango ya matine ndimuikurukiria irathimo uguo niguo Ngai tukwenda kumahoera ati uhingure mirango yaku ya matuine umaikurukirie ndathimi ciaku thiini wa biashara ciao thiini wa kwandikwo kwao thiini wa urimi wao thiini wa kuria maheagwo iheo ni andu ao ona arata ao na nigetha magakurehera gicunji giki gia 10 kwao ni gwatigwo 90 ona 91 ni matumirite ona hihi igathira na emwe menayo mahe ugi wa gutumira 90 no mirathime nigetha etuike kirathimo kurio kuri andu aothe ona ari othe monaga uguni kurio hihi mamandikite ona makiruta wira hamwe nao Ngai mwega na mutugi marathime no meke wega ona ithu othe okimarathima turathime ni tondu gutiri ona omwe witu utekurathima na gicunje giake kiigana na kuo kuria tutari ehokeku ni tukuhoya kurekerwo ni we Ngai na guteithio nigetha thutha uyu tugutungatire na wihokeku munene hamwe na icunje cia 10 and other special offerings kwina mihothi twakurehera Ngai tutikuga ati ndiri na bata tondu ni ya goro muno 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 turehete no kengu no kenu wa ngoro citu ni tondu ni tugegetio ni utana waku no nene waku ona tugataukwo ati we ni we Ngai na gutiri ungi tawe amukira mihothi itu twakurehera muthenya wa umuthi na kio kirathimo giaku ukirekereria kuri o mwe witu iguku uria watamburukia guoko ni kuruta murathime na kungikwo kuri ona omwe witu ngoro yake kwendete muno na ndari na kindu angikurutira mwathani kiriririo nake kumukinyeria wega waku no tana waku tukumire memenyi tukumire indo iria cininaga utonga witu na nigetha tuonage indo cia gukurutira na ithuĩ ta kanitha twareherwo tukweneana na kuri we tukahoya tuteithie kugia na uigĩrĩrĩki tukigaya tugitungata tugitumira indo ici cia andu aku tucitumire ciri iheo na mihothi na magongona maku twina gwitigira na kuinaina na nigetha ritwa riaku na wira waku tuike wa gutherema thiini wa congregation ino thiini wa parish ino thiini wa presbytery ino ona thiini wa kanitha waku we wothe kiamukire mihothi itu amukira icunje citu na kio kirathimo giaku ikorwo hamwe na ithuĩ ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen. God bless you. Mwathani agocwo niĩ ngũtongoragia rĩtwa rĩakwa nĩ Manjerũ Acera Njeri Kristo Ngai nĩ mwathani na imuhonokia ngoro yakwa nĩ angenagia nĩ tondũ nĩ anjĩraga ndaikara ũrĩa endaga nĩ ngona muoyo reke twambe tutasimama tuombe tupate baraka. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gũikarania na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkire gũkũ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũkire ahũtĩte twahoya inũke ahũnĩte mwĩrĩ ona ngoro kwĩko kwĩ mũndũ ũkire mũrwaru twahoya kũhona gwake Ngai arĩa mokire matarĩ na thayũ ũmainũkie na thayũ tukiambĩrĩria kiumia kĩerũ twarana na ithuĩ no tũrathime nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo na nigetha mũtũre